Riboti iria cikoretwo cigĩthiũrũrũka cia atĩ ambunge marĩ na njama ĩngĩ ya kwĩongerera mĩcara na njoherera ya kũruta wĩra mathaa-inĩ ma ũtukũ nĩ ciambũrũrĩte ũrugarĩ mũnene kũrĩ ambunge, na kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ ũtungata wa bunge PSC kũgerera mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ Naomi Shaban nĩ ĩkararĩtie riboti ici na njĩra nene. There is no night out allowance payable to members of parliament. This is a creation of the media. Kũrerĩkana atĩ ambunge marĩ na mũbango wa kwĩongerera njoherera ya ciringi 18,200 nginyagia ciringi 24,000 harĩ ũtukũ ũmwe, mbeca iria cirongerera mũcara wa bunge na ciringi 384. Kamĩtĩ ĩno ningĩ ĩkĩregana na ũhoro wa atĩ ambunge mamũkagĩra mũcara wa makĩria ma ciringi mirioni 1 na kuga atĩ mũcara wao nĩ ciringi 532,500 na ningĩ makauga atĩ matiamũkagĩra marĩhi ma njoherera 17 ta ũrĩa riboti cikoretwo cigĩtambio. Members of parliament are only entitled to earn one allowance outside the gross remuneration package. No notithi ya ngathĩti ya thirikari namba 89 ya mwaka wa 2017 yonanĩtie ambunge na senators mabatie nĩ kũrĩhwo ciringi 621 na 250, na notithi ĩno ĩkaheana mũtambũrũko wa njoherera iria mabatie nĩ kũrĩhwo, hamwe nacio arĩ nĩ ciringi 5,000 harĩ o gĩikaro gĩa kamĩtĩ, ciringi 5,000 cia o gĩikaro kĩa bunge, mbeca cia kandi ya thimũ ciringi 15,000. We know how much is being given to cabinet secretaries for house allowance, and it is not in their pay slip. Ambunge nĩ merĩgĩte kwĩrĩha njoherera cia kũrũgamĩrĩra nyũmba cia mũigana wa ciringi 250,000, ona gũtuĩka kamĩtĩ ya kũramata mĩcara ya aruti wĩra a mũingĩ SRC nĩ yathire igoti-inĩ na kũrĩa marĩhi macio marũgamirio, na rĩu PSC igitetia SRC. Excuse me, Lynn Mangich. How dare you think we are different? Did you come here just the other day? We vetted you here and we decided to give you this job. We didn't give you a job to come and vilify us. Ngucanio no gatagatĩ ga kamĩtĩ ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire ũtungata wa ambunge PSC na SRC ĩronekana ta ĩtegũthiraga ya tĩra, no kũngĩkinya nĩ gũkũgĩa na mũcemanio gatagatĩ ga mĩena ĩno yerĩ, nĩ kuga atĩ ũrugarĩ ũyũ nĩ ũkũhoroha. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma cikaro-inĩ cia bunge kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.